ya Inoro TV. Yes, good morning, Kamau. Yes, morning, Joroge. Kwero terushi. I'm very well. Di nakauru. Ne juru. Ne juru kianda gitore. Keigo. Ne rajeti na kukianda kukianyu. Iroka yukite rugongo. Rugongo. Rugongo kinyeta guko gicuka. Ira yaura ekirete ki. Niguo agukira kahwaini. Utuko mugima na guo taguo. Nuramigwa we nyumba. Ni amba kuringana ga kindu ithaa ria thaa kenda. Maeneo ya Ruiru bypass koguothe. Brand njega. Ne njega. Mata. Riu ri aria mugate kurani ni tutikahande ri ati tuhande irio cia thiko nini ri no na maundu ma Ngai mundu athe ndange mamenya reke tutige gwitwaraga iguru na tiguku thi Ngai niwe uragia mbura hindi ria arenda na nderire andu hindi no mbura iraurire ti handu Ngai athire ati agicaria atomu igire cia oxygen H2O igire cia hydrogen na ya oxygen ati akihurithania mai hindi no mbura ya kuigana mbura ni yake riwa ni riake riera ni ria Ngai kwage rugari kwage heho ni Ngai uyu gitumi kogo mundu athi atigage kiherehere na menye ati kurani ni mutikahande irio cia thiko nyingi na mehe itari na kuriria Ngai akuria mbura ria gutuigana mbura ete gututhukia mbura igututeithia tondu no uratuhete riwa na gungigana cera riwa ndukana rume mbura acha tondu kuri uri urariaga hindi ya riwa ndio maana tunasema God is good all the time and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema hata kama Arsenal itachapa City leo. Arsenal itachapa City. Na woka kwa hawa wakikuyu Mwalimu Jagon mundu gwitwa Maina wa Mugeke kuria Shirori araciarirwo wa miharati riu ndarahuteka Ngai ni mwega okamera hende ciothe nake akaiga hende ciothe Ngai ni mwega no cio niguo uguo niguo aturaga yes Ngai ndacenjagithiri ndicenjagia riu ndeto iria irathi na mbere kuheanwo ni magatheti meri no ndeto ici cia kuma kuria Kilifi niguo guku gitoi gigwitwo ni gitungatiri ni pastor ginya riu guthikuritio miri 89 niguo gatheti ya The Standard iroiga no Daily Nation iroiga ni miri 90 ginya twana Njoroge hena family imwe ya Jabai haha yari muthigari ukirwa Daily Nation hari yathi mundu wari muthigari uretwo Isaac Ngala ari muthigari wa GSU aria ni borithi ya GSU no mamumenya hihi atigira wira wa GSU ari na miaka 36 agicoka akira mutumia wake ona kiatiga wira mutumia wake arutaga wira na wana guthomithia ciana kuria Malindi akimwira ona atiga wira reke tuthie kwa Pastor Mackenzie tukehothe kuo tutungatire Ngai twina pastor ucio rikuragituika ati ni amware matonekaete ni amware mawahurukire na ciana ciao na nyina imagine oire mutumia wake na nyina akemera mathi kwa Mackenzie magatungatire Ngai kuo na ni mundu wari wira tondu Jesu githetiira mwega ni wira wa borithi riu akimatitiko the akimatwara kou nginya ciana no ura family thiraga na tigo uguo he kindu ndona ni tuthie kamenya tufuri tuthie kamenya andu amoragitwo na makwirire guku tiga ni arithia a mahiu no na arithia mathiaga na ng'ombe magatonyia kimugunda uguo makanjia kurithia ng'ombe acio ni maronire tutigika we would not have how hard does expose the cults hideouts to the world yani andu aria marithagia ng'ombe maingiria mahiu kuu tondu Kamau ri ndariga gwatiriri mungiramenyire mutito ucio tukamenya atia ni undu ngirari murito na ni kuonania heno gondereru mwena-ini wa security tondu thirikari gutire handu itari hatire itora ritari chifu headman na borithi na andu a security niguo kuigua ati undu no wiko miaka yothe ri gutari kuoneka ri he mundu wa wondereire he mundu rehithanagia kana uramahuthagira kwihitha he mundu rari toro handu andu 90 Njoroge tinguku magathenjwo magithikagwo ndiraigua ngianga matire nginya na ciega imwe hatari mundu ra no gukorio kuria ri ni kwa andu aria maikaraga atiriri I don't care no let me ask andu maikaraga uguo let's assume Pastor Mackenzie re kwa assume we assuming let's assume Pastor Mackenzie re ni andu marenyerekirie
makwera regire ku report niki akiuga ni ri ni ndirerite andu menyerekie ni makua ya mathika ta ng'ondu niki ni guthika arathikaga ngacoka ngaigua no ni tugukiheo ndeto icio makiri ati amwe miri yao ndiri na ciega imwe ndathikagira rugano rwa muiretu wa BBC eko ithe BBC ndigituma mundu wa kou ati kaburi kamwe karari ka fiti igiri kihera kira imagate handa hu agitariria kihera na the horror ona gathiti radika the horror tales nikindu tangeta gutariria na Kamau umuthe twina ndeto njuru muno kwi mwiroreri tugitariria tondu he mutumia ungi nake uroire kairetu kana gake aragathecanga na kahiu aragathinja na araria ki organs tukinyeti urimu habu riu ningi ni ramuona ndamona ha mwire tu cio rauga ati ona gathitira mwita mother from hell ena miaka 24 ena mwana omwe ati oraga mwana ucio ati tondu uria amenete arume ni kahi agani amenete arume ni kio rakoraga ati ni athinikite muno na kuhinde mwana omwe na nigu ati aragathecangire ndithi nguci aka ni tagu aga kwina andu maraikiria ndu yundu ha mugiota ati Njoroge I thank God to dinerorera ndirona gekitambio mitandao-ini ni ndiroragira kindu distressing kogo ni ndirathikiriria mundu rataririe watariria ni watariria na ciugo nini ri ni ngunyita the horror kana eruo urito undu ucio haya ni ndarigo ria mundu angeremwo ni mwana omwe aciari atene ri maciaraga ciana 12 na makagiginyana nacio ciothe na makarera uyu na miaka 24 ena kana kamwe tene kamure makorage ndeto icio ingiri ni miario ni rathinikanire ndatheka nikigo guthinikana ndina kinyanira andu a Kenya Kwanza na Azimio ni kuraremire tondu marauga atiriri Adan Keynan ni wa Azimio oyo ni Kenya Kwanza niki macoka makaga David Kosing ule wanjiria ni wa Pokot South Kenya Kwanza na kaga Kosing ri ni wito mwamuya niki no ru Azimio ni rathire kuria kwa Register of Political Parties na marakora ati Adan Keynan ni wa Jubilee na Jubilee ndire uma Azimio David Kosing ni wa kiama gia CUP na CUP ndire oima Azimio koguo ri marauga miario ni akinya hau mabe mathie amona wa Kenya Kwanza makaria na President Ruto na amona wa Azimio makaria na Raila riu hau riho turi na ndaigwite ka undu atiriri after mieri 3 mundu no aingire kiama kiria ngwataniro ria gienda itigo gwatikite pre-agreement kwari pre-agreement ati ino ni ngwataniro kiama no uthondeke ngwataniro engi kiama no githie mwena ungi kingienda no na matithiete okay matithiete mari okuria mari kuma twathurana mwalimu ni araregire na ndireciritio ndu toyu mwalimu ni araregire 3% ino ya kurenguo nigetha akirwo nyumba no igure kwanirirwo ati mundu ni akurengwo mbeca cia gwaka nyumba 3% ya kire orihagwo mwalimu arago ithio turetereire kuongererwo mushahara turongererwo kuheo promotion no tikureherwo igoti rieru mrauga it is new tax ati 3% Njoroge ya mushahara waku tari we 3% yaku ne ukagiri 300 ukarengwo o mweri cigathi gwaka nyumba cia thirikari mwalimu araugire no never na koratika ginya ati andu matikuruhanetio na kama umenye it's very hard gukana project na gukana mutaratara ugata ku encompass everyone tondu wakota gukora ku mundu yakire nyumba ku mundu tigirwo mwalimu atigirwo nyumba ni aciari yake ku mwalimu atire ku yaroni yake akanyumba wa murenga niki na ku mundu tarenda nyumba arenda gukombora yes tondu riu uri gwito ni tuge gwito ni kundu ta West Pokot correct urada jikare bakasi niki na no kogo nikyo kurarwa atiriri ne njira riko njega thirikari ni ciria njira riko njega ya guteithĩrĩria arimu kwigina na nyumba aria matari na aria marire mekogunikana kina mutaratara tocio ni maongere mwalimu mushara ti mushara renda mwalimu uri efange na kuria guikara arutaira mwega na promotion mwalimu atua economy ya kore tokaga na thimiti kagota na muthanga indo ta icio cikorwo cia bei affordable mwalimu ni akwiyakira ona thirikari turabatara gwakirwo nyumba ni mundu thirikari ona ingihitia ire arimu ire andu aya arute wira thirikari atiriri mundu othe oraka nyumba yake mundu othe orakira nyumba yake ne kuheo subsidy ona got subsidy ne kuheo relief
Ningĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo andũ akũheo house allowance rĩ ũkongererwo double yakira na nĩ kũrĩ mortgage nĩ gũtirĩ andũ maheana mortgage ũhoro wa ũrĩa ndĩrenda gũikara rĩ I think it should be my personal business kana nĩ hoya kũrĩa ndĩrenda gũikara ũrĩa ndĩrenda gũikara ni we ndĩha kĩrĩa ũndĩhaga okorwo ngũthiĩ nakĩo kamakicini-inĩ rĩ it's your prerogative ũrĩa gwĩka nacio mbeca nĩ ũrĩa ngwenda na mbia ciakwa ndarĩhwo tiga kũnyuma thutha ndũrekire tena kĩnjĩraga aya ithaa rĩa thaigĩrĩrie ngũkorwo na mmemerekia mũrĩhire na tũgũkorwo mũrĩtao Martin Wachira wa Farmhold Ventures tukirora ũhoro wa ng'ũndũ wendia wa ng'ũndũ nĩ mmemerekia mũrĩhire ithaa rĩa thaigĩrĩ we mwĩnaũ niĩ twĩna mũthuri wetagwo Mũnyui wa Njohi Mũnyui wa Njohi aya nĩguo etagwo nĩ marĩtwa agetwo Mũnyui wa Njohi we etagwo Mũnyui nake baba etagwo wa Njohi rĩu agetwo Mũnyui wa Njohi nĩ marĩtwa make nĩ twaretagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ũngeheria wa nĩ Njoroge Gĩthĩnji etiguo rĩu nake ũrĩa etagwo rĩtwa rĩake nĩ Mũnyui baba agetwo wa Njohi etagwo Mũnyui wa Njohi nĩwe chairman wa andũ avocado na ũkatũcire cia ũrĩmi ũcio na tũigua nĩkĩ matunda maitũ mararehe thĩna kũrĩa Rũraya Mũnyui wa Njohi sawa ona he mũndũ ũngĩtagwo Ndegwa Njirũ Nũraigua Ndegwa Njirũ nĩ harĩ Ndegwa Njerũ nĩ harĩ Ndwĩga Njerũ nĩ gũthiaga ũguo kwa andũ aya marĩtwa Mũnyui wa Njohi no naigua mũndũ agĩtwo Mũkuhĩ wa Mũnene aya Mũkuhĩ Mũnene he njamba ĩngĩ ĩtagwo Mũnene Mũgumo kana Mũgumo Mũnene mona Mũgumo Mũnene ona Mũgumo anyway good morning yes morning nikatucokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ aya inua nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikanĩrio gaka nĩ kahinda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ yacereirwo kũhanyũkania na mũtungatĩri mwĩkũĩrwo Paul Mackenzie ũrĩa ũgiritanĩtio na wĩtĩkio muogomu mwena wa Malindi na macũngĩrĩra nĩ ikuũ cia andũ kĩhĩri kumana na morutani mogomu ma ndini Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte Mackenzie hamwe na ateithĩrĩria ake no nginya metĩke thitango cia kũraga andũ kĩhĩri na ndarehoka Mackenzie nĩ akaima njera ũtũũro-inĩ wake wothe ukinyagia rĩu mĩrĩ 90 nĩyo ĩrĩkĩtie gũthikũrio mũtĩ-inĩ wa Shakahola thĩinĩ wa thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa mĩrĩ 17 gũthikũrio mũthenya wa ira Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki umagaritio ni maafitha ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa ugitiri mekinyitie mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kuria mĩrĩ makĩria rathiĩ na mbere na gũthikũrio thutha wa arũmĩrĩri a Paul Mackenzie Ndenge gũtindĩkĩrĩrio mehige kũrĩa na kũnyua nginya gũkua mĩrĩ 90 nĩwe thikũrĩtio na andũ angĩ 38 makahonokio mĩrĩ 17 ithikũrĩtio ũmũthĩ na andũ angĩ 3 makahonokio marĩ hatĩka-inĩ. So it's very hurting that somebody hiding behind scripture and the Bible has caused us this kind of damage. Professor Kithure Kindiki oigĩte guoko kũraihu gwa thirikari nĩ kũracereirwo gũikia Mackenzie ngono na rĩrĩa kũramũnyitũkiria andũ kĩhĩri nĩ mararĩkĩtie gũkua na gũcũngĩrĩria ruo rwa ngoro mwĩrĩ na meciria kũrĩ Kenya na thĩ yothe ona gũkĩhana ũguo Kindiki oigĩte iherithia rĩrĩa Mackenzie na ateithĩrĩria ake megũtũngio megũtũra merirĩte tene na tene. The government of Kenya will do whatever it takes to make sure that we convict Mr. Mackenzie but all those who helped him perpetrate his heinous crimes, that they pay with the severest and most painful punishment available. And therefore, we do not expect that Mr. Mackenzie will get out of jail for the rest of his life. Minister Kindiki na iguithanirie na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP gũthitanga Mackenzie na ateithĩrĩria ake na mahĩtia ma ũtoi hamwe na kũraga andũ kĩmũmũ makĩendaga. Kindiki augĩte Mackenzie no athitangwo rungu rwa watho wa kĩmabũrũri. I am convinced beyond doubt that a case can be built for charging Mr. Mackenzie and
all his collaborators, including those who helped him to dig graves and dispose bodies who have been murdered, it is possible to charge them with a crime of genocide under international and Kenyan law. Profesa Kindiki ateterithitie Mackenzie Nthenge ni ahuthirite uruwe athi wa ndini na wetikio na kuhengesha makiri ma andu akihuthira kiugo kia Ngai ririwe arariaga na kanywa. Kindiki augite riu thirikari ni hinguku maitho na gutiri undu ta uyu kahanika bururi-ini ori. Thirikari ni ambiriirie guthuthuria kanitha umwe mwena ucio wa Malindi. Kindiki akiuga maundu maria mahithuritio maya gukorwo na magigi makiria o ta maria Mackenzie ekite. Opened a formal inquiry on one of the religious organizations also based here in Malindi, and already we are getting crucial leads that perhaps what Mr. Mackenzie was doing could just be a tip in the iceberg. Mere makiria no irathie na mbere na guthikurio gwikwerwo namba ya aria mathikitwo mututu-ini ucio wa Shakahola yaya guthie na mbere na kwambatira uria mithenya irathie na mbere na gutiruka. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ni wega muno Mwangi wa Maina. Kurumirira ikuũ cia arumiriri a mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie na kanitha wake, kanitha cia AIPCEA, Catholic na PCEA ni ikinyiririe he bata thirikari yanjiriria guthingatithia mawatho ma ndini ma mwaka wa 2015 niguo kuhonokia etikia moko-ini ma ahunjia ogomu. Mawatho macio marehetwo kuhurana na ahunjia a ndini cia mathara cia kuheana arumiriri cia kuhenia arumiriri na kuheana kirira kia mirugamo miruru ndini kifatara gukorwo ire rungu rwa mwandikithia wa thathaiti no ndini ngurani ciareganire namo undu uria watumire thirikari yage gumakinyaniria. Haron Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni aramurika mawatho maya maria kuratuika hihi ni mangirahonokirie arumiriri a kanitha ucio wa Mackenzie. Origi bururi wikorete magomano-ini ma njira utaharia wari mwaka-ini wa 2014 riria muingi wakaire thirikari ni undu wa hujia mahingicaga muingi meciria kanitha-ini na mithigiti-ini a yuthi merikanaga kuheo kirira kia mirugamo miruru makaingira ikundi-ini cia utoi. Mukai ucio niguo wacungiriirie thirikari kuhetukira uria wari munene wa watho Profesa Githumu Muigai kuhariria ndereti ya watho ya mwaka wa 2015 iria yendekithagia ndini kuma ya Ukristo, Uithiramu hamwe na Uhindi hamwe na ahunjia a ndini icio gukorwo mari rungu rwa watho wa thathaiti thengia ya wiathi uria gatiba iheanite wa witikia. Watho ucio uria riu kanitha cia Catholic, PCA na AIPCA marendekithia wanjiriria gukinyaniria thutha wa ngero ya Paul Mackenzie makiuga no gukorwo ni ungirahonoketie etikia wendekithagia ndini ciothe cia guku bururi-ini ciandikithio cineane gatiba yacio kuri mwandikithia wa thathaiti cigitariria muhiriga wa witikia wacio, tabarira iria ciri nacio, uteithio uria ciraheana, mweke uria ciranyita wa githomo na no nginya gicunje kia 3 kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya. Oho citaririe kuria mahoero macio mari, kuria honge ciacio ciri na akorwo iri na ahunjia a kuma nja makorwo na marua. Watho ta uyu ukirumirirwo hari honge ciothe cia ndini cia guku bururi-ini. Nacio ndini cia nja wa bururi iria ciri na honge guku bururi-ini ciabataraga honge icio ciandikithio guku bururi-ini iri honge cia ndini icio cionanie marua marauga ni cituainwo na no ciendagwo cionanie kuria mahoero macio mari. No nginya gicunje kia 3 kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya na aria maumite nja ya bururi makorwo na marua ma gutungata na kuruta wira Kenya. Ndini yaga gwikagwo kwendekithitio ikahurwo faini ya ciringi 20,000 na ahunjia ayo o mundu akahurwo faini iyo kana kioho kia miaka 3 njera kana cieri. Andu acio makuite gikuo gia tuhu iguru ria mundu umwe tu, na koguo ni ihinda riega mawatho macio magena na hinda ria kurorwo tondu korwo mawatho macio meho andu acio matirangira kwire githemba kiu. Watho uyu wendaga ahunjia makeyandikithia na thirikari makionania gikiro kia mathomo mao ma utungata na makonania ni marihaga magoti niguo maheo namba cia wira wa utungata ni thirikari. Ndini ikibatara kwanika muingi-ini marua macio ma kuruta wira na kwaga uguo cikahurwo faini ya ciringi 10,000 nao ahunjia mako
kũhwo mĩaka 3 ũhoro ũrĩa ndini nyingĩ ciareganire naguo. Aingĩ ao nĩ monire mawatho macio ta matarama favor nĩ ũndũ aingĩ ao rĩngĩ matiathiĩte Bible school, aingĩ ao rĩngĩ matiarĩ na existing constitution, na angĩ nao matiahotaga rĩngĩ gwĩcokia annual returns, aingĩ nao matiarĩ na an umbrella body like NCCK, AK na iria ingĩ. Ndini no ciathagwo ikorwo na ibuku rĩa amemba rĩrĩa rĩrerũhagio o mwaka, cikonania mathabu ma kĩmbeca o mwaka, cikonania arũgamĩrĩri a ũtonga wacio, na cigatabania mũcemanio o mwaka, maũndũ marĩa onamo nyingĩ ciareganire namo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwambĩrĩria kũreview watho ũcio rĩngĩ. Thirikari rĩu nĩ ĩrũgame na ĩtĩkĩre gũthondeka maũndũ marĩa megũtũma ndini irũgame wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Muno Harun Njoroge wa Maina. Maabitha a borithi Kayole nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa gwethana na arĩa makoretwo makĩiya indo cia cuma magacitinangia na gũciendia irĩ cuma ngũrũ. Munini wa komanda wa borithi wa Kayole gwĩtĩte acio aici rĩu mahũgũkĩire ũici wa thaburia na cuma cia ngari thutha wa ngwatanĩro ya onjoria a cuma ngũrũ kũnyitanĩra na maabitha a borithi na kũhinga mathenya marĩa mahũthagĩrwo kwendia waya cia thitima na cuma cia reri. Arĩtie mũcemanio-inĩ wa maabitha a borithi aikari na onjoria makĩenjera kĩhonia kĩa moritũ marĩa mamagũmagĩra thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ. Njenga wa Mbũini mwandĩki wa mohoro na riboti ĩno makĩria. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe maobitha borithi kuma Kayole, aikari na onjoria thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ kaunti ya Nairobi. Munini wa komanda wa borithi wa Kayole augĩte uici wa cuma cia ngari nĩ ucokereirie. Ndiposa tunawaomba tukiingia kwa biashara zao tuangalie kule ndani, mule ndani saa zingine wanga tunayo information ya kufuatilia, so washirikiane na sisi. Borithi iroka gũtũteithia. Scrap Metal Council na associations ishinya cia borithi nĩ inyitanĩte atĩ wĩra ũyũ tũkunukie tũteithanie na borithi mĩkora ĩrĩa ĩ thĩinĩ itũ tũmenye ũrĩa tũkũmĩaria tondũ nĩ tũmoĩ. Arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩno maugĩte onjoria na rungu rwa ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ marĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa ma biacara ĩyo makĩgwetanio na wendia wa cuma cia kũiywo. Kuna watu wananunua na hawana mabarua na ni wengi. In fact, kama pale kwetu, I think we are 3 wenye tumecomply. The rest don't have licenses. Na wana operate njiro. Now to associations also twina data. Yeah, everybody that's dealing na scrap metal thini wa Kenya. To fani to higeiria andũ na license, association certificate. Rĩu harĩ haratigarĩte nĩ hakũruta wĩra na borithi. Ati tunyitanire nao twakuhingira tugacoka twatuma information yaku borithi ugoka gakorwo. Munini wa komanda wa borithi Kayole augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na maobitha borithi arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka cienderio-inĩ cia cuma ngũrũ gwĩtia mahaki, gũkĩrĩkana amwe ao nĩo matũmĩte arĩa matarĩ na marũa kũingĩra thũgũrĩ-inĩ ĩno. Ngorwo mwena wa mĩhang'o ndagaria kũmera rire mbeca matianjiguire manjĩtirie thimũ yakwa makeni force kufuriza thimo yako na ndio ndafuriza ni yamenyaga ifuriza kwa atia. Unakuta wale wanapeana na wewe upeani. Ule polisi anakuonea sababu wewe umpei kwa nini? Anasikia ni kama wewe unajifanya sana unajua. Unaona? Kuna wasa tokea ya kuwa mwenye amewaendea si polisi na ni mtu amejiwekelea tu kuwa ni polisi. In that process mtu anaweza tokezea na atuharibie jina, aharibie polisi jina. Ambapo we are not saying we are all that 100% good, but we have imposters. We have people who pretend to be police officers only to gain from where they have not sown. Grifo Inooro TV jitagwo Njenga wa Mbũi. Nĩwega mũno Njenga wa Mbũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũkire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ũhoro wa bara ya kũhũrana na wendia na ũrugi wa njohi ngananie. Macio tũkũmenyithia tũcokereria, reke twambe tũikĩrie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast.
I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story. Wherever you are, just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. wegere rugambiro thimu-ini yaku ukungira thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii kwa Ngai. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mbara ya kũng'ethanĩra na ũrugi na wendia wa njohi citakinyanĩirie ikĩro gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ inyitithĩtio thing'a. Maabithaa a rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ magĩtabania mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro witũ Peter Mwangi aratarĩria, ona thengia ya gũkorwo ũtongoria wa matũũra nĩ ũrutĩirwo mĩkana nĩ kũng'ethanĩra na njohi ici, maugĩte matiragũagũa. Riri bara ya kũng'ethanĩra na ũrugi wendia na ũnyui wa njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩnyitithĩtio thing'a. Maabithaa a borithi kuma Kerwa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahingĩte kĩganda kĩmwe kĩrĩa kĩrakoretwo kĩanjĩrĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya ũikaro itũũra-inĩ rĩa Kanduma Kikuyu. Kama si ile kutumia high level of intelligence and a level of network, aingejulikana kwamba hii biashara inaendeshwa vile unaonekana, kama vile wale washukua wametueleza kwamba walianza hii biashara hapa miezi 3 ambayo imepita, na kwa sasa hii wameweza kutoa rodi 6 hapa kufikia mpaka Nchana. Kwena kinyumba kine na utaramenyaga ona kirathiaga no riu ni kiahithurio gicohi kimwe kingi muno guku ruona mbe unjethe guku matirĩrĩagwo no makiheo wĩra. Ene kĩganda gĩkĩ makoretwo magĩthondeka na gũtukania njohi ndũrũ na kũmĩtua njohi mũhiano na gũcoka kwenderia agũri matũũra-inĩ matiganĩte matekũmenya. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, maabithaa a borithi icigo-inĩ cia ũmbunge cia Maragwa na Kangema nĩ mahithũkĩtie njohi na ĩrĩa ĩrekũĩrwo yaya gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. Behind me you can see a number of crates, quite a number of them, and also cartons that are containing those counterfeit drinks. Oho no maiyũkĩtie mĩhũri ya maigĩrĩra ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a David Kainga akiuga nĩ mahithũkĩtie ireti 88 cia njohi njũru na katoni 97 gũkũ mwena wa Kangema makĩhithũkia njohi ingĩ katoni 73. This drink doesn't have any sticker either from KRA or even Kenya Bureau of Standards. Kaunti-inĩ ya Laikipia, maabithaa a wathani wa matũũra kuma Nyahururu nĩ mahithũkĩtie makĩria ma lita 5,000 cia njohi mũthemba wa Kangara na lita ingĩ 20 cia Chang'aa. Cibũ wa itũũra rĩa Maina Joseph Muraya akiuga arĩa maratabania biacara ĩno maretha njĩra cia gwĩthema kũnyitwo nĩ maabithaa a ũgitĩri, akiuga makoretwo makĩhũthĩra bunda gũkua njohi. Tactics ya maratũmĩra mahũthĩra bunda rĩu ukona bunda irahũthĩka tarĩ maratari ma irakua na ngũ rĩu ĩkahithwo kũu thĩinĩ. Tũgĩkinya gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ tũgahĩtũkana na bunda rĩu twacokio kwĩrwo twahĩtũkana nayo kũrĩ tũgĩthiĩ operation. Cibũ Muraya augĩte nao makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmekĩra guoya ona gũtuĩka meranĩire atĩ no nginya matigĩrĩre ũrugi na wendia wa njohi ici nĩ wahukio. Nĩ twarutirwo threads atĩ no tũcinwo nginya mĩciĩ no tũhũrwo, so nĩ twagĩrĩire gũkorwo na challenges but tutamaiti nĩ tũtuĩte itwango nĩ gũkua nĩ tũkue na kinĩ tũtigĩra andũ aitũ nĩ marũgama. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Peter Mwangi.
na riboti ya Peter Mwangi niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara uguo ni kuga mohoro mangi nona cihanda thaa 3 cia rucini. Good morning o haria hothe uri Charles wa Sabasaba geithika muno kungwa Zangalewa ni ndakuona mundu gwitwo Mathenge wa Kabiro ni ndakuona Gratom ni ndakuona mundu gwitwo Thomas Kimari geithikire hau mundu gwitwo Boga wa Imara Studios ni ndakuona ranjira uko ndani ya mitambo Gideon Njara wa Gicege geithika wikuria Jororoko na kujororoko wanyonera muthuri murata kwa gwitwo Mugai Kiongera Express salimia yeye sana. Haya mundu gwitwo Renz wa kutuzia ranjira leo ni leo Renz nitukaria icio thutha wa mubira cio wa Man City na timu ya Arsenal hwaini rucio nitukaria wega no uranjira leo ni leo King'ori wa Magumu geithika muno uranjira te homa mitandaoni asante sana ingithira Facebook ni ngura andu maiganona na Gabriel mundu gwitwo Beatrice Caris mundu wangi wa boda na Nyuki mundu gwitwo Tite Jackis wakwa Ben Paxson Shege wa Gunya geithika muno mundu gwitwo Muna Promise salimika sana Simon wa thitima thika na Jenny Nyaga ona geithikiro hau mundu ranjira ritwa riake ni Maina Kibogoyo alikuria Webuye Town tuko pamoja na aria gethe mukiri ku mwena wa Karaja ya Mount Kenya salimikendi sana Kenya tawa mangu geithiko ranjira mangu tu sawa na Purity Humble urajira wiko ndugitagwo thika makongeni salimika sana na gige wa Kenya tu ikuria darasha na ndona message yaku salimika sana kama huti andu maiganona ngie gatheti-ini na ngoda kwajia na kuheana ndumiriri ya pole sana kuri family ya Maito Freshia Gema wa Kafue Freshia Gema wa Kafue kana wake hato ni gwa Gema muwe agakorwo kihurukio muthenya wa rucio wa kana kuria Karide mukoro-ini county ya Nyeri kwa jiriria thaa 5 ni Maito wa Nancy Nyaguthie Maina wa Indica Construction goko Nairobi de mahepole sana makihurukia Maito marekia huruke thaa Freshia Gema wa Kafue wa Karide mukoro-ini kuria Nyeri mathiko ni rucio mwari etagwo Nancy Nyaguthie wa Maina ri wa Indica Construction Nairobi ri ni mundu ngumenya oguo ni andu mekunguhiriria de mahepole sana ndumiriri yo nge umoko uria gwetagwo Girigiri hari jamba etagwo Kenny Baria Kenny Baria ri ni atugeithia rucine ni wageithika ndageithika muno na ndimuririkania ati mweri 3 mweri wa 5 wakorwo muthenya wa Juma Ngai atukinyiria tugacemania nake kuria Olmagogo kuria Kinangofu no niki gikuo ni uhiki wa our brother yes ugwetwo Njoroge wa Ng'ang'a wa andege mamwe muthunduri muthunduri ri muthunduri hede ni atapata jiko na tutakuwa huko kwa hiyo sherehe tarehe 6 kuna sherehe ya muthunduri kionyo wa Magumu arajira Magumu na Obura thirikari nererwo igwira mwarimu tha etige kumurenga 3% tondu kurenga mwarimu 3% Njoroge ri ni kumwira ndakainukio nake ainuke ithiri kuringana uria magoti maingire kugerera kindu kingi haria ri mwarimu ne kuhinyiririka. Haya message yo ginegetha tuthie magatheti-ini ni mundu uranjira ngugeithie muno na nitukuna tungigiteithania nake maundu-ini matiganite ogwitwo Amos Hunja wa Mwangi Amos Hunja wa Mwangi ri ni wakuma Kibeberi kuria Nyandarua na ni mundu wikaine muno ni mundu tugugiteithania maundu-ini matiganite Amos Hunja kutoka Kibeberi constituency geithika muno rucine uhoro waku ni mukinyu metha-ini ya Governor 048 no ageje ni muthuri ogwitwo Thuo Gacino HSC MCA wa kuria Kanjuiri ward na jira ndimwethirie Dr. Kamau Walanet na Dr. Kevisho na Dr. Kamau na wewe to Kamau niguo ni ndageithika muno HSC Thuo Gacino na handu ni hakujokia ngatho kuri andu aria mokire igongona ria kumuthenya wa Kiumia correct ani ari na Thanksgiving igongona ria inene muno jokia ngatho kuri andu acio mokire handu ni ha our brother Thuo wa Gacino wa kuria Kanjuiri ward asante tucokere na gatheti ndegwo kiwa kwi mubira tutanathie gatheti-ini ni na marathaka ni timu ya Arsenal na Man City na ni mubira murito muno na ni mubira ugutuhe mwerekera wa uria hihi ligi ya Ngeretha
igikara kana igikara kuria Manchester kana neguka London. Icio nĩ tũgũcimuramura tondũ ndacio na gatheti ya Daily Nation page 3 nĩ tũkwaria ũhoro wacio nĩgetha tuone ithuĩ aigererire tũkũigerera mwena ũrĩkũ tũkũigera kwa Arsenal tũkũigera kwa Man City kana tũgũthiĩ GG goal kana kibe nĩ ũkũnjĩra harĩa tũraigerera matano ũmũthĩ ũngĩgacemania na mũcaina rĩ ũkamũgeithia nyihao acokagia atia nyihao ona keca nyihao. Sawa, good morning. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Aina gimeno no ikalire muno wena kane kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti twina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only tucerera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nabia besha cia kutulo ucio ndina cio ndire na cia saroni maya tuko pamoja maisha ni tuinuane maishani tuinuane. Yes, riure no igone twakirwo riera-ini ni Dubai na mundu gwitwo Karanja wa Meki Karanja wa Meki ni wa kuria Murang'a Kagundu-ini nake Dubai ni wa kuria Meru Kangeta na kuu ni kuo moimete na Jamrick Mongera mwana unte wa Muga FM na Mheshimiwa Mugongo na Linus Kiogora wa pale Nyamavira na huyo nilimjua na aliniambia mimi ni yule rafiki wa Kamau ngimanya yake kumbe ni wewe Linus Kiogora sawa vaite sawa vaite sawa murume asante sana watu ya Meru tunawapenda nyinyi ni watu wetu kabisa Daily Nation iratwira atiriri miario irerari yariririo ni miena kuria bunge-ini gatagati ka tungimeta atia members akuma mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari ndina rika miario wa githiji ni rathinekanire ni tuthi page 4 na yathinekana macoko mundu aria urio ngiatararia kurotana na kuga ning'ania niwe timu ino ni andu 14 niguo andu megwitwo thirikari ni Kenya Kwanza makirehe andu mugwanja andu megwitwo Azimio makirehe andu mugwanja Azimio ekira mubunge wa Tharaka witagwo George Murugara atongorie timu yao niguo na Azimio akira mundu gwitwo Otiende Amolo mubunge wa Rarieda atongorie timu iyo ira marari na mucemani wa kere mukawa witagwo Crown Plaza Crown Plaza ndawona
uko guku Nairobi macemania ri marorania atiriri timu yanyu ena unao yanyu ena unao marakora timu ici cieriri o timu ena mundu tabati gukorwo kuo kuringana nao aya tondu gwa Kenya Kwanza ri kwina mundu witagwo Adan Keynan ni mubunge wa kundu gitagwo Eldas na no etha ici mubunge ria mukuru mundu othuretwo muno bunge uikarite bunge ndikanita mu ya gatano kana ya gatandatu Adan Keynan Adan Keynan mwe ndagiriga Adan Keynan ndagiriga hede girari Onyonka no raikarite muno bunge wege arerere muthurio wa kuria Kitutu ogwitwo Jimmy Jimmy angwe nyoko no nire tari guhitanagia ni waku mwana ucio wa githi haya marorania atiriri Adan Keynan ni kiareka gwa Kenya Kwanza na ni wa Jubilee na Jubilee ndire yoima Azimio tondu Jubilee ri Azimio maracokana ngo marerwa atiriri na inyu niki mureka na David Kosing wa kiama gia COOP na COOP ri ne yoimire Azimio egioka Kenya Kwanza hau harabaragi ndugamano mundu mwa Azimio aracomora marwa kuma kuri registrar wa ciama cioteti Anne Nderitu makwona ni atiriri wa githiji ati Jubilee ndire yoima Azimio na COOP ndire yoima Azimio koguo Kosing na Keynan kuringana nao na kuringana marwa maria mekwa mwandikithia wa ciama ni Azimio na mekiritwo mbuto-ini ya Kenya Kwanza ya andu mugwanja na mekiritwo cie kweri tondu Kosing eko Azimio Keynan ari gwa Kenya Kwanza koguo ri Keynan agicoka kwao ri atige kura mucie agicoka Azimio ri Azimio ri kona andu aingaingi yuko na andu kenda ni na ya tano riu gwakinya huku marauga atiriri o mundu athie kwao makarie na munene wao Azimio makarie na Raila na Kenya Kwanza makarie na president igoro rigi the composition tugukorwo na undu ucio ungi miario no ikwario ni ambunge aya tuwe kana ni gukurehwo andu angi kuma nja wa bunge tondu Raila ni ugete timu no ina nene hiyo ekiro professionals andu angi tondu bururi uto wa ambunge tu Njoroge bururi ni kuri andu angi hau naho hararehe riri mugaga ate na Wangari Benjamin Kiejike muga Kiejike niriora aya ne tokwira undu ngerito ha witagwo atia riu marakega ninge kuiguana hau naho marauga atiriri o kuri principles mathima gatwire iru andu meguthi kwao muthimuka mundu akari na munene wao riu mau manja gutwariria ri ndirona hatukaririo ni mwashimu wa Murugara moi manja gutwariria ri o mundu aratuheire itumi ciake mundu gwitwo Murugara aratwirire atiriri ati the talks were adjourned twarugamia ni twamba kurugamia miario to allow him and Dr. Amolo to meet President Ruto and Mr. Odinga nigetha turekererie macemanie na president na munene wa mung'ethaniro Raila Odinga riu we Murugara na Amolo to ne ma chairman kana ne watongoria all their representatives kana aria megukwa matumitwo ni president kana Raila Odinga to find a solution and report on the progress to the country on Friday kugo muthenya wao ni tukamenya uria kurathire ithe oketi Friday no nake Amolo atiende Otiende Amolo arauga ati no chairman mwena wa kana no chairman mwena wa no atongoretie mbuto ya Azimio arauga until the issues are resolved ginya maundu ma maiguithanirio the talks remain suspended miario ni tumeambite kumiga kando so that we do not give people false hope that there are talks going on ni tutikahenia muingi ati kwina miario rathie na mbere na ni maheni tondu ndumwe maranegana niguo ni umwe wa maria mabati kwaririria ni magakorwo makiaririria kana ni maratanya kwaririria uhoro wa mundu guthama kiama thutha wa githurano mungikiaria atia uhoro wa mundu guthama kiama thutha wa githurano umwe wa aria mathamite hau kou tita gucuka mayo ikarire ihiga nikio maruga Kenan ehere timu-ini iyo gutumwo mundu ungi maburi maria magita America ri murimaga Republican agathie Democrat no twirwo ni George Wainaina ari kuria Seattle Washington uria mekaga kwao no ngwiciria ri ta mundu wa mbirwo ni Ngai ri ngwiciria wagirwo gwikara kuria wathurirwo kiama ta kiria kia your friend gitagwo Likud Likud kuria Israeli mundu na ime kiama kiu kingi oke Likud tucoka githurano wathama ni githurano
Ni kega. Tunarudi kwa debe. Likud party. Yes, na niguo kwagiriria Njoroge. Wathama to ni wacenjia ni wona kuria nikuo kwega ri. Tutigithurane kwanyu. But wathurwo ri, it's okay. Okay. Uguo niguo kwagiriria nigetha kugia mutugo. Na andu matigarire kugurika raithi. Kama ungikorwo no wathie wona kuri urariti kwega. Ndũngĩagitha thiĩte kũ tũtagũthurĩte ũtagĩkĩmenya ũtaingĩrĩte riko then ndũkiume tũthurane rĩngĩ tondũ ithuĩ tũtiagũthurĩte na kĩama kĩu thaa ici koguo tiwe twathurĩte nĩ kĩama ithuĩ twathuraga kĩama gwitũ ithuĩ twathurire kĩama na tondũ waingĩra nĩũronire kĩama kĩrĩa twathurire nakĩo gĩtirĩ na bata rĩ uma ũthiĩ kĩama kĩngĩ ũke ũtũhoe kura. So my question is andũ matithuraga mũndũ mathuraga kĩama hau nĩho nyonaga bũrũri ũyũ tũrĩ tondũ korwo nĩ mũndũ ũthuragwo rĩ eko nĩ mũndũ tũthuraga independent especially gũkũ kwanyu Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ ũmwe wathurirwo kũrũria korwo nĩ tũthuraga kĩama rĩ gũkũ kwanyu Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ mwĩyũrĩri ũrĩa ngwendaga nĩ andũ anjĩra tũthuraga kĩama ti mũndũ gũkũ tũthuraga mũndũ wanjĩra gũkũ tũthuraga kĩama korahĩngĩca wanjĩra atĩ korwo twathurire kĩama gũkũ twathurire kĩama korwo twathurire gũkũ kwanyu kwanyu muthuraga mwathurire kĩama ti mũndũ wenda kugona na kũrĩa kũngĩ kwa mĩena ĩno ĩngĩ andũ mathuraga andũ magatiga gũthura kĩama ona kuo mathuraga kĩama ĩni kĩama nĩkĩo kũrona ũraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ wathama kĩama rĩ ũthuranwo rĩngĩ angĩkorwo wĩ mwega ndũngĩthurwo na wĩ kĩama kwanyu rĩ mwathurirwo mũndũ ũmwe tu mũndũ kũrũria no tu athurirwo mũndũ kĩũmbe ici ingĩ ciothe nĩ kĩama angĩkorwo nĩ ũraigua ndũriganĩire na kĩama rĩ ndũragirio gũthama no wona wathama rĩ reke tũthurane rĩngĩ. Okay. Yeah. Fair enough. Tuthi page K. Tuthi page 7 wĩgue mũthigari wa GSU ũkũrerwo wega agathomithio nĩ aciari ake thirikari ĩkamũoya ĩkamũtwara training na akandĩkwo wĩra gũkũ Nairobi wĩra wa General Service Unit ena mĩaka 36 ti mũndũ mũkũrũ no mũndũ mũthĩ agacoka akendana na mũirĩtu ũgwĩtwo Emily Wanjĩ nĩwe mũtumia wake wa mĩaka 35 na mageka ũhiki 2019 na makera mũtumia wethiĩ thukuru mũtumia agathie agathoma gĩthomo kiretwo page 7 ya gatheti ino ya Daily Nation agathoma diploma in community development from the Technical University of Kenya kuri mwaka wa 2014 makawacemania na magakĩhikania iyo nĩ ta mĩaka 19 mĩthiru njamba nayo kakĩoyo gwa borithi na agatumwo gũkũ Nairobi MGSU nĩ wocio rona hau na mũcinga mutumia wake arĩkia gũthoma rĩ akona wĩra kũrĩa Malindi kandĩkwo wĩra Malindi nĩ thirikari ithe matithiĩte wega mũthuri nĩ mwandĩka wĩra nĩ thirikari nĩ MGSU na mutumia nĩ mwandĩka wĩra nĩ mwarimũ andĩkwo nĩ thirikari njamba ĩno ĩgacemania na pastor ũyũ Kĩnanĩri haya ũretwo Mackenzie mũthigari MGSU makena na pastor Mackenzie agĩkĩheo ũhoro ĩ niĩ ndiĩ pastor ũcio ũrĩa aragĩria andũ kwatuĩka nĩ kwaria kwatuĩka kanua gake rĩ nĩ maguta no mũne mwana no nyende gũcemania nake njigue ũrĩa arari you are radical ndangĩhota tita inyu not like you tita ndũrĩ ngoro hũthũ ndũngĩheneka wĩrwo nĩtũgere gaka ndũngĩrwo atĩrĩrĩ atĩrĩ ũtige kũrehe ngogoyo mũtindage nake tũngĩtwarana mũno aya rĩu rĩ no igua na maikarania wega mũno andũ arathime Njoroge na maheo ciana nĩ Ngai rĩu mũthuri na mũtumia wake rĩu rĩ kwĩ mwaka wa 2020 mũthigari ũretwo Ngara rĩ Isaac akĩra mũtumia wake Emily atĩrĩrĩ tiga wĩra resign resign wĩra ũcio na ũke tondũ na niĩ nĩ ndoima gwa borithi na ndarisainire gwa borithi nĩ ndoima kwa GSU tũthiĩ kwa Mackenzie so that we serve God together tutugatungatire Ngai kũrĩa kwa pastor Mackenzie ũyũ akiuma kwa GSU na ndarisainire nake mwarimu akiuma kũrĩa nĩ wacio kũrĩa mũgũnda ũrĩa wagĩkuo atĩrĩrĩ rĩu eko makuire muthigari ũrũ na mũtumia wake matakĩrĩ ho rĩu andũ mararĩ wĩra mwega andũ marĩ na maica mega andũ marĩ na ũtũũro mwega merwo ũkatugatungatĩre Ngai acoka era nyina mũmũciari maitũ kaĩ gwĩ kanitha tũrathoma kĩhinga-inĩ kĩrĩa na nĩ kwega akua mami wao ndona harĩa herĩtwo GSU officer wife and mother missing matiũkaine kũrĩa marĩ na ciana ciao wa gĩthĩnji
matuikaine kuria mari na ciana ciao na to wacio nginya hau kianda ndona ninge hena onge nyina na ciana cia Kenya aya nao megutitikana kuma Mumias marihe ngari naguo gwi kuraihu kuma Mumias nginya Kilifi dio ne kilomita cigana arindi no akure ni kindu ta 2,000 ru ne rugendo rwa thiko ta 2 tiguo magakuwa na ate mathie riri mathie di pilgrimage ni riri Kamau ni kindu guthie nona na without due respect kuria guthie pilgrimage tiguo gwi kundu gwitikiriku gwa guthie kuhoera kana kwa ihoero itaru reguaga ringi itaru andu a dini ya Githiramu ri ni mathiaga gupe homage kana pilgrimage kuria Mecca to ni holy city riu aya ke maima Kakamega kwa Mumias moka mutito kwa mundu gurugaine mundu ramera matige kuria na matikari ihingaine na we ne araria hendo akimera matikari we no baru cia thenge aronura pastor ona ndo amonie kimwiri uria emunene na ndo akeneguo mathirire ati athirire kindu kireto spiritual nourishment athi kuhe irio cia kiroho we ndukarie cia mwiri uria cia kiroho ni gukonoria na ni turonire wega fiu nginya kirikanire tondu no gatuga kirifaga kirikaniro ati Jesu ni aheaga andu irio cia kiroho itiguo no angionire ni ahutu ni amaheaga giake ya kuria yes riu ri minister Kindiki wacio rona page 6 arare kuo na ni tukumukora gatheti eno enge gwenda tutigi uria aroigire twathie gatheti eno enge no ni araugire ici kanitha ici na kuratuka kwina kanitha enge oko Mombatha na kugicuwaini marathuthuria maramikurira maitho na kanitha yata uko na magigi maingi ati gukira nginya eno reke hora umire uyu wetagwo Mutitimurano na ndio gakwira mwiroreri atiriri kaburi ici kana maundu maramenyekire ni tondu wa arithia aria marithagia mahiu matonya mugunda kunio marekire atia no cio tugucirora gatheti ni ya The Standard page 8 Njoroge wa Githĩnji yes President William Ruto ni acenjia rwimbo rwigie WHO hub nurikana hindi ya President Uhuru Kenyatta ni gwatuikite Kenyatta University ni kuruta mugunda wakwo laboratory cia WHO niguo muririkana goguo na horo cio kirehe wari mwari ukihurwa muno uhoro ucio ahuri uhoro ucio ni macenjetie ni rwimbo maraina rungi marauga gwakwo uguo Uhuru endaga ri na Kenyatta University gwikwo guo in fact Uhuru wa Kenyatta arutite eka 10 cia university riu aya maraugire kurengwo eka 30 gwakwo laboratory macenjia niki macenjia tondu riri Njoroge ni kwa andu monaga haraihu muno laboratory no irakwo ri ni WHO World Health Organization is not a CBO this is an international organization TCBO made by a collection of nations yes ni kurehe mawira guku na ni gutuma bururi witu thige kiro kingi nona nitukona UNEP ndu ningi murehe aya maira maria mekuoneka ni maingi in fact na inyu enyewe ni muguteithika kumenya mirimu imwe na uria ingihuranwo nayo riu maronire nyamu ino yaga guka guku gwitu ithie kungi no gute Njoroge ni thie tungia kuhe andu miaketeo ni thie tukuguneka makiria tungirega ni thie tukumia ni thie tugute taru hare hanyu ikino hagiro ni hegwa kwa college murege ni nyumo kurus titureherwo KMTC Kiambu kana kuria ikino mugeca uwe mundu akirega ninyu irehwo gwito magumu ithio twetekera twina kionyo opinion shapers yakwo hau nona waru cito nyeni matumbe turendagia riu ri ni maregete mamihurire muno hindi ya siasa campaign no riu ni maronire ai bururi ni guo gute riu ni maretekerire president asokarera mundu ugwitwo minister wa wonjoria Moses Kuria uikuruke Mombasa na kuo utinia eka 50 unegere WHO kogo WHO iroka Nairobi na Mombasa narikana hindi na kurokire murimu wa COVID turonire bata wa gima wa mwiri na bata gukorwo na indo ta ici gwanyu hakuhi tondu korwo twari na vaccine hakuhi ri maundu mani tungiamonete good maria Uhuru onete twacoka twerwo atiriri Uhuru ni arutete ikaigana ria naita kuhe andu akamae President Ruto de kumahe
He, however, ndenda utaure tondu kamae omothe ni mekugweta kaundu. He, however, ruled out giving part of the university land to individuals claiming to be squatters from the Kamae neighborhood. No Kamae? Kamae ndihoe muno. Andu acio ri ni mahetwo ni Uhuru eka igana ria 90. President uria wikuo Ruto araugire gutiri undu tocio. Meguthie kwa andu Kamae. Very good question. That's a very pertinent question. Number 2, na ni kwiyuria ta mundu wambirwo ni Ngai. President umwe no aheane kindu uyu ungi okiarege. Ni ciuria ni ndireyuria. Ni waheo kindu tondu Uhuru ni amaheire eka igana ria 90. Had allocated. President uria wikuo ni arega. He ruled out. He ruled out. Tondu gwa mugunda ucio gayanitio atiriri. Kwina mugunda wa university, kwina mugunda wa squatters, kwina mugunda uganitio maita mana. Tondu gwatikite atiriri, andu akama maraheo eka 180, ona tu 190. Ona Uhuru ni amanete. Mr. Kenyatta had allocated 190 acres for the settlement of the squatters. But President Ruto has ruled out. How no did I yuri ata mundu? Yini. Nitugutaririo niki. We should be given reasons. There should be a reason. Tagire kuheo gitumi kiiganu kia riri niki giatuma marege gwika atia? Kuheo cabe ona president ni aheanite. Haina ni mona ikoretwo itandiganiro i. He president ro mahete original etiguo. Kire kogo Uhuru kire kire ni gukindira. Na riu nake president Ruto ni eheria ni arega haya. Uhuru ogwete ni twake WHO akihurwo nayo muno akuhurwo muno. Riu ni ajigo wako. Iria yaregetwo na akihurwo muno nayo. Page 10 mwalimu auga ndakurengwo bia. Ni arega. Mwalimu auga ongererwo. Atia kureherwo new tax. 3% ino Njoroge ni nayo no tuona ta cie nini. Asa tinega nene. It's a lot of money. Mwalimu arauga kire anenda ni ambe ongero. This government is insensitive. Ino thirikari ndiratuiguira tha. Handu muongerere andu mishara ni mwalimu uroiga tinie. Ni thina wakwa no atindira nduri hatira nduri na thina. Handu muongerere andu mbeca ni kumatinia. Handu muongerere andu promotion ni kwira mwalimu ati tukutinia 3% tugwakire nyumba. Mwalimu ni araugire na thina wa nyumba. Mwalimu kuma rirega kuongererwo mushara kwari 2016 no kana CBA collective bargaining agreement ira yakirwo 2016 kinye ginya 2021 niriguo mwalimu erega guikirio kindu ya kuongererwo mushara. Na handu milioni miaka igana 7 years. Yes. Na handu hongererwo arerwo ni tugukwehereria 3% tugwakire. Na nyitara koratika kuringana na the new public service superannuation scheme ito PSSS. Teachers can access up to 40% of their pension contribution to build their own houses. They do not need a tax for housing development. Mwalimu ndarabatara kureherwo igoti riri kana kurengwo bia cia gwakirwo nyumba. Mwalimu no arorerwo mbeca iria kana yo retire 40%. Ashi access 40% ya mbeca ciake cia retire ake nacio. Taru Njoroge no kwari turakiaria ni ndie no horo ri. He nyumba ya we ungeigwo kienda guikara itigo. Correct. Uri unge prefer na ni etaguo no uri unge taguo tondu o mundu he uri agikete ati nyumba ici ira ko ihana ine ri no uri augire ati tukwenda nyumba kana tuthi tu concentrate o handu hamwe ege koni ndienda na guku iguru ringi uri ugoka iguru riakwa ni mundu wa urire nyigi awewe na radia kigo gia fata muno tondu kama uhoro wa nyumba ni personal ni ndekendesha kure kwa ndirenda no ige konya nda nyumba ya matirisha manene yani na njira ngui gutiri ndo thirikari engeka utuigana ithuothe mathina maitu matihana ine. Number 2 magira wala rire andu ara marandikwo eru mundu utari na nyumba ucio no tweke kiria itari mundu munini wa kwandikwo rita ria mbere taru akiingira at entry level ero rire turi kurengaga 3% joka ucio akiingira muthigari akiingira mundu urorete kurita ri akire tene kana niyo hari agaikara ona ni ebangite ruoka kumubanga ki na rimu ni moyo gwibanga by the way arimu ona ndironire ngimari hawega ni uguo we ni maimano nao wa mbere makurutire wira mwega mari thukuru macoke maundu mao ndathi ukarora nginya micire kona arimu tene kena kanyumba ka ihiga kwa nyumba ya ihiga gate ya kiria ya cuma kwari ng'ombe ngari kwa mwalimu ni mebangaga ni na ni meka mathabu mao no ndu na mushara ndiagaga au mucio mweri kindu
na nikaraga kongererwo riu oka kumura ati urenda kumwakira nyumba na ne yakire arafu ri no akwira ati ndirenda gwikara nyumba ya biata icio ndehe mucara ni ndebange haya na niguo urenda gwatia thirikari rute 3% uregwo 3% na mundu mukwandiki aregwo another 6% kana 3%. Okay, yuria atiriri why tondukora chika atiriri this 3% housing levy, we have not had a salary rise for the last 6 years in a row despite high inflation. Menya maisha mathita makiongerereka thogora. It will be unfair to keep on deducting the already overstretched teachers pay slip. Let's look at our 60% proposal first. Marega mami ongererwo mushara. Yes, ndigata riri ono cia kurengo uramurenga ki tuthi back page turekie no sawa ndanyita ndathikana ukujeza ni kwenda kwaria horo wa mubira. Toka hale mubira kana twambe tuthi mubira tuligia na back page twambe tumuke oteti hanini tondu tuthie page 3 ni hiuhagia kiria page 3 wa githĩnji-inĩ cia mubira tuhe ici tondu ndirona ugikena muno ngona ta uramenya no gucinda aca ndungimenya no gucinda no umenye ndungimenya ona mundu wothe okuga ona mundu wothe okuga ri taru na timu ya Arsenal na Man City Arsenal ndire yathie kiharo kia Man City gitagwo Etihad Stadium ikahota kuma 2015 mwandiki ata kiharo kiu riri the Etihad Slaughterhouse Arsenal thia kwigathinjo ino ka ku etugogitio timu ya Man City ri nere kaundu gariri nere killer instinct ni kuga atiriri muyuka hau mwanjie kuhohoya kidogo ni kuraga na ndiakona kwina muthaki uretwo Bukayo Saka niwe muthaki uria timu ya Arsenal ikorwo ikirora iguru gutongoria mbuto iyo ya timu ino ya mundu gwitwo Mikel Arteta na niwe gakuririkana ati coach wa Arsenal atha icio to Mikel Arteta ri arari deputy wa Pep Guardiola timu ya Man City koguo ne ukana ni mwalimu na murutwo wake koguo ne ukana thiri cia andu aria na ni mubira gukorwo imurito tondu wariri Kamau tandika handu icio na tindi gutira ngerifa Arsenal ithakite mibira 32 games 32.75 koguo itigetie mibira 6 ingihota yothe 3 ri ongerera 0.8 ingihothe 3 kugerera gukona 0.18 koguo cioke 5 plus 8 3 ni 4 ni 3 ni 3 na ite 3 okay na ite 3 koguo Arsenal ingirikia ligi iyo ingihota mibira yothe itigarite ingirikia na ite 3 haya Man City niyo namba 2 Man City ithakite mibira 30 games 9.70 ingihota mibira yothe ire itigarite 8 ri 8 games ongerera hau mibira 8 ni 24 koguo 0.94. You see how tight it is. Nikio mubira wo muthiri. No uteithiririe muno. Aya oguo ri ne ndeciria kaundu Arsenal ri ona gicindwo ni Man City ri Man City coke hoto mibira gitairi ri bado Arsenal ri obere. Riu itagwo assumption na permutation. Arsenal ni thakite yayo, Man City thakite nayo, thakite yayo. Riu haha no anyitore hahana. Riu ma Arsenal muthiri ira ingihota mubira wa muthiri. Ni athesha. Igukona 0.78 andika igukona 78. Man City gutigwo na 70 itigetie mibira mugwanja na Arsenal itigetie mibira 5 mibira 5 ni a point cigana gicida yothe 15 so 78 plus 15 bado cio kona 83 aya Mo City na 70 atigie ke 21 mibira tigeti gana igutigara mugwanja mibira mugwanja ni 21 na 81 koguo Arsenal yahota umuthi na all the other factors remain constant igutika champion Arsenal niyo champion haya tio ni horo muthiru nanyita riu koguo nikio riu ni ungejuria no kuhota ndingikwira no ni ngai andeithia ni ngwirorera mubira ucio mathaa makinyanira thaa 4 cio tukuri na mashabiki maingi ma Arsenal ni meoikaine mashabiki ma Arsenal aria njuita mwalimu Jagon kata wa guku Rukwaro nona Patrick Rukwaro ni shabiki sugu wa Arsenal ona mheshimiwa kanini kega mheshimiwa kanini kega na wa Arsenal Jeff Kuria wa Inora FM na mudo wa Arsenal kadegeta umutwiri mutuota ni wa Arsenal I don't know ni ingi muno ndo Arsenal na Jane Kirothi ni wa Arsenal Jane Kirothi ni Arsenal Wabogo Kanoru ona Maina Urban Planner ni wa Arsenal Wabogo Kanoru thrives in chaos no Arsenal I don't know I doubt
Nikugo ni mufira okwirora na koratika it will be under in front of a global audience. No hekido on the contrary kegedura. Tajira kone ta ithio furori wa Kenya twina chance ya go showcase such a thing to the global audience. Tora tutwaraga ndo ito mahenya. Ni undu mwega no tareke ngori kiuria ta mwandiki wa mathako. Mufira uyu wa Premier League kuria Ngeretha wanjiri uri. Tene wetagwo Football League kana FA League. Now na makinya 1992 magithondeka a product igitwo Premier League. Good. Premier League re igiso tondu gwaturaga haro. Ni bwathecana gutuhio tora onaga guku. Magicenjia magithondeka product igituma nginya mundu no mathie na ciana na no muthina mutumia na nduri na guoya. Haya. So it became a village. Nyonaga head team uraigwa tayari kuaga 1902 1920s. Yes. Taru Liverpool akodira cia tene. Guko gwitu ri katwanjia ri. Ni timu iri tigarite no ta Gor Mahia no menya cia tene ni 1968. Na Abaluya United gicoka kagicejio ni undu wa moya kiwate marito maretwo ni marathukia timu ni mena ukabirari igitwo AFC Leopards. No turekinya haho na ithui. Reke no turekinya ona room dia kiro na muthenya umwe. Arsenal no timu iria itetanitio na itura. Na timu iria ingi ciothe citanagio na kundu. Taru ne he kundu gwetagwo Liverpool. Yes. O timu yothe ya mufire wenge yothe Fulham ni itura kwaje ikoragwo Chelsea Road. Fulham Road, Chelsea farafara Fulham Road niko kwa nginya na Chelsea. Hado karo gitao Craven Cottage. Reke tugio na ithio Njoroge no turekinya haha. O kahora tondu na ori ni moiria time yao. Room dia kiro na muthenya umwe. No niguona ta he bata tugie na timu cia ge county. Ona na riri naigetanio na kundu taru na kundu ta Thika United ikona Thika United. Haya kundu ta Kakamega United, Kakamega Homeboys, ukaigwa Kisumu All Stars. Nona timu icio cietanio na kundu ri no mufira ni talent. Ni talent na bado no hario kaundu kagito ni kurikorana na development ikiria uria wa develop the product. Okay. Good. Reke turekie na cartoon. Kindu kake gutura ri ugethi mufira wa icagini nona betika icagini cirare hogo kwa Inoro betika icagini cikire na mashabiki maingi ukira mufira wa Premier League wa Kenya ugethie urore mufira wa kiharo guko icagini wena kiria kinene muno gukira aria mathia kuria Nyayo Stadium. Reke turekie na cartoon page 16 ni undu wa mathaa. Yes. Na ni andu ahotu mathia gwetha gia kuria niguo na murugire ni arugite nguku akameigirira haha iguru siringine na ni ina kamutarariko kega one haria nguku igireirwo iguru wa metha ri metha yo reto devolution na rungu rwayo hena andu na tubakuri marenda gia kuria murona katuni yo magira Kenya no rio matongoretie ri hena madamu ikarire wina turatu twa yellow na gakuo ga pinki na rio ramunengera kanyama ihende ri njugune ri ekirite tai ya yellow na thogithi cia yellow arawe akaguko haha iguru metha iguru akamba gathuguna athuguna ri akamba kari kanuku agatigia kihindi one agaikiria ya meguko the kihindi na kihindi giki no githegenye etigo ndauga ni kihindi kebita ikarutwo nyama kihindi giacoka bado gikarumwo na ni kirute nginya boni maru no ni kigutha ni kiune hanini kirutwo tombo undu uyu uratuonia atia murore rita twire urathoma kiha tondu ni he uria ndona no ndikuga na kore ndogeme na hau thutha mena tubakuri metereire no muona ndeguconoka ni kwengengete magego na ndarona uria wi mbere ane ihinde tuthiite jamu icio tuone kuria mbeca irathie icio twerwo kurachika atiriri thirikari ino itu ina mathire o ate o wiki president na thirikari yake ni marariha ciringi bilioni 50 o wiki tondu ni mathire mara machua the loans are maturing at a rate of 50 billion every week. Thirikari ya Kenya mbeca cia kombeto ni thirikari ya cituku riu ni hindi ni mugikomba ri ni mukariha riu mathire mare mothe makombetwo Kamau ri ni hindi thirikari irariha riu na rimwe ni rarimwo ni gwika maundu mayo ya mbere heki tondu gutiri kindu kiuru Kamau ta mundu aikugutha guthira murango
the government is paying up to 50 billion every week. Thirikari nyingi nginya gukira yera thukuma. Haya, tugicokereria tukumura The Standard. Sawa sawa. Goga kana fall armyworm ni igumĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Goga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie goga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaini. Belt CS480 nironeka grofeti-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nironeka na ithimi cia 250 ml. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro. No ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens. Nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni. Na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ. Na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? America gutihana ũũ. Ani haica I watch you Inoro. Iwali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua kwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno America? Heho Nancy. Heho ya America ĩkĩrĩa kĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Tata, asha, ndukanĩke ũguo rĩngĩ tondũ mũthenya ũngĩ weka ũguo ndikanakuohera. Haya, Prithvi Malhotra, rekia guoko kwa mami. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. There is no party hopping in America. If you are a Democrat or a Republican, that's where you stay. That's what I'm saying. If you want to change, you resign. Yeah. Kogo America, ako emo Democrat, wemo Democrat, ako emo Republican, wemo Republican. Na nĩkũrĩ thoni mũno ku resign. Yes. Na nĩkũ resign kũrĩa kwa rĩrĩ ũratũrĩtwo twendeiria ideology ya Republican. Ningĩ ũrenda gũtwĩra na we Republican we kani ũragũtha Democrat. Na Democrat we ũragũtha kĩrĩa. Hanĩ ta Azimio na Kenya Kwanza. Gũthiĩ kwa Kenya Kwanza na ũratũraga ũrumagia Kenya Kwanza rĩ. Mũndũ agire kũigua thoni. Nĩ ũkũremwo ndũrie nĩ ũkũremwo gũtonya mũciĩ ũcio. Tigũkĩria no kire thoni cia igoti. No kire thoni cia haha. No gũtika thoni cia arũme ikoragwo igoti. No nĩ mũtugo mũru mũno na korwo bũrũri witũ no gũthiĩ wega rĩ. Tũkorwo na Kenya Kwanza na Azimio. Na kwĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda athia independent. Kana na rĩu rĩ gũkomenyeke atĩrĩrĩ
ideology ya Azimio niki na ideology ya Kenya Kwanza niki tweheria ati urathi kwa kani ndu kiama ki associate na ngania ugathie kiama ki tondu riri kana waingira Kenya Kwanza tondu riri ni rakwenderia kioneki kiria we wendaga kana maundu maria igaga ni wendaga kana urathi Azimio tondu maundu maria Azimio ikaga kana yendekithagia nimo ona eheria kiama tungikara uturo mwega weheria no ihari iguru tondu kaingi wajira ati guku tuthuragwo kiama no ni njui kuri mundu urega guthurwo ni undu wa we no mutongoria wake ni gwicia nitugwibanga na nitukuona kabere tondu bururi no ukorora akura na kwendere kinya yo turoiga tukona ciama ithatu no we need to tondu riri independent no kiama independent ucio ni mundu kio ni tumwite kiama onake koguo aguthura ri kiama ri cikorwo ni igiri Kenya Kwanza na Azimio na godreda icio cieriri you have an alternative independent tweheri kiama kingi ogethego uhoro wa gukoragwo na iratathi ri na andu 50 ni ri yake kama kangi keho wajire so briefcase tuhinguragwo hindi ya githurano giathira tukahingwo no ni wa cia nomination. We need 2 political parties in Kenya na tuheri nginya ukabira Njoroge ugoka hakoro we wa Kenya Kwanza ugatwira Kenya Kwanza we wayo niki ona turati ndogitwira ni twi ati Kenya Kwanza ideology yao ni iriku ni twi ideology ya Azimio ni iriku ideology ndio kwedio ukendio ni yale maiko akoni ni ndi wa Azimio for example ni gerekano ndiraheana goka itegwitigira ngari cia Azimio itegwitigira na we akoni Kenya Kwanza ukaria cia Kenya Kwanza kana akoni ndoka ru Kenya Kwanza na ni gaciaria na we akoni Azimio uguo niguo ndirawiga na kana ngodire ndacieriri ngoka ndi mundu kio ugathire independent sawa na mati independent akora mathurwo ringi maheni and independent niki they are not performing yego perform atia na ndari no nginya enyitirire handu nigetha maendeleo the standard tondu ndina ndirathie kwenderia migunda ni mundu gwitwo Martin wa Farmhold koguo ngatheti ino ratira uhoro wa ndeto cia kieha iria na cia kumakania na kuhahura na cia matuanda iria ikoretwo ikionekana kuria mwena wa Shakahola mutito wa Shakahola uria ukoragwo kuria Chakama ikuria Malindi county ni ya Kilifi kuria gicwaini kari kwa tiri mutune no ni ta muthanga uyu kumwe ni ta muthanga tuto ni tufuri twejetwo andu makithikũragio mĩrĩ thaa ici kũrutĩtwo mĩrĩ 90 andu Njoroge mahũtire menye kwenyerekia kuni ni kwaga kuria tondu riri kuratika no menya andu aria menyerekagia kana aria ona Ithiramu thi matiehingaga kwihinga ni kindu acceptable no yao ndikoragwo i marathon wihingaga kuma rucini nginya hwaini ukaria ukahingũra ukaria ona Cristiano ni meragwo mundu akanyua tumai kana ukaria hindi ria wihingite neguo reke twambe turore tumundu tigana ona hau kandu kau gake gakeriri herders kana andu aria mareithagia nio maratumire tumenye thina uyu wothe tutingikaumenya tigane areithia cio na wanjira minister wa ugitiri wa thiini ni araugire ni mathirikari ni cereirwo ni racereirwo gukorwo ikimenya maundu maya na gutire mahinde maundu ma mageka atia tondu ni ararituhirwo muno gutetera thirikari tondu thirikari maitho manene gukira muingi na gutire andu thirikari etari nginya kuria iria-ini kukuriku muno na menya andu matina kuwa mwaka uyu makwire nginya kwina thirikari ingi na thirikari ino iri okuo kugo ni thirikari yothe na urathiri gutire thirikari gutire ati kurari na thirikari ino neno yothe ni thirikari riu ino ikuo niyo na murigo iyo ngene yathire tige gutucokia na hau ino ikuo niyo kuma moka meri 8 andu ano mauragane no maitetwo magithikagwo githaka-ini kiu aya mekuo niyo mekua murigo uyu wa githiji pastor uyu ni mundu muru muno uyu Mackenzie ti mundu mwega na ni Mackenzie aguthitangirwo kindu ni kuratikire ati kuringana na thirikari reiga mundu ndakana imejera riu ni waigua mugunda ucio wake he kundu areta Bethlehem kungi ageta Nazarethi na kungi ageta Judea agacoka andu acio meku maretagwo disciples atumiki na hearume riu wathie ku mugunda ucio ukero we guku ni kuo Bethlehem no wakinya guku ni kuo Nazarethi guku ni kuo Judea utari na umu wa kiria ta andu amwe no ni guku kindu kinu ni gukuingira raithi ati wero Judea wero Bethlehem Bethlehem ni kuo Jesu aciarirwo na guku rero ati ona wa warega kuria ri ni muguthi kuonana na Jesu tondu we ku ni kuo kwa ni urerwo ko ni haria kwa Jesu ni kuria Bethlehem riu tiga kuria nigetha uthi kwa Jesu tarora page 5 one mwiritu
Ujire uri kiragite. Ndakwirire uri aratigite wira wa air hostess arari kuria kwa ndege. Tarora uhoro munene. Aretwo Beatrice Anjete. No menyo kiandiko air hostess no ginya mauthe maku no ginya makoro makinyanire ikiro cio thaka. Nduria cha uziga kuonde gukwira air hostess ni kuga atia. Nene andu athakai. Uhoro munene. Katari nduramuona we. Dunia henio aigira ku atiga wira. Uyu ane wateithagia family yao. Imagine. Anjete family yao igetungumania igatigira ni ya muthomithia. Yacoka ni undu woria ari na kiria njega ri akiandikwo wira kwa ndege Qatar Airways. Qatar Airways wira munene wira mwega mwiritu athukuma kuri hagwo wega athukuma Njoroge agura broti ya milioni 7. Ici tutura twendagirio guku acoka broti yo aigwa kwenda pastor retwo Mackenzie uratwara andu kwa Jesu ona ni ndikwenda nginya broti mwiritu milioni 7 ekira kibeti aiguruka nacio kwa Mackenzie anegera Mackenzie milioni 7 amwira tuthi kwa Jesu 7 million. Ai staggering. Kuti guthiururwo staggering 7 million Kenya shillings chikebeti icio ni kilo 7 milioni imwe kwa kilo imwe ashikira kifati atwarire mundu pastor uramura Bethlehem Judea nako kungi na Nazarethi kai twatwikire kuhenio na ihenya atia niguo ndariguo uyu nani mundu ugituraverete thini wa thiri ni mundu ya hostess ti mundu tinda handu hamwe ni mundu rathi kundu kuingiri ndirerirwo atiriri ni mundu uhigereire maundu maya wa mbere mundu wothe thini wake ni ari kiundu gia kwenda ungai gwitigira a supreme being na kuhoya na kugoca a supreme being Manita ono gitonga ono ikona maundu mangĩ mothe there is part of you as a human being niguo ni twetigirite ngai handu ingihoya na handu ingihota gukumia na gutugiria riu ri ungireherwo ungikorwo undu uria wonetio ucoke wajie kuonio haha ni hahutha kana kwina shortcut ya gukinya hau he ucio munene ri ni ukugeria kugerera gacira kau na kaingi ni kuhenio rum uyu daroneka muritu ndariho family yake ndikurieri na niwe wa mehokete iguru niwe marorete iguru ati no guteithia family yao ithiguaga Lois Kim na Paul Sana ndigutigwo ni sister yake akiuga ati kwaga umwe witu nona kama family ni ri umwe wao o family ngai ni arugamagia mundu umwe wao wakoma wa kugucia yake ruwe nona she was Anjete was her family's breadwinner and was only to stay in Kenya for 4 days before returning to Doha. Okay, tikari karutha ka thiko inya. Twera Njoroge ndiraigua uru. Ni tugithio iya riu ningi ciena kihama kia uru dona bicio no reke turekeririe. Kithure Kindiki said that religious extremism was worse than terrorism and one of the greatest threats to the country. He assured Taura matikauganenie. He assured ni aratwereire that government will come up with laws to regulate churches with the help of Christian organizations. No na cio cia beithuthurio cigeuka kuheana mawoni macio matigoke makalt na tiko gore nona ginya bypass ne irarema ukaigwa ninge ati ruhonge ruru ruta andu iganona na ruru ruta andu maiganona ruta aligwa miari gacire kati no gucireke hane hahuthu tondu wa mbere ri andu ni arakaru ni Mackenzie na hena kiria na ndona bururi we hamwe atugatiri ni moya-ine aniguaga wahurirwo ukerwa atiriri mutungatiri icio ng'ani ari gitutimwe gitwege kundi gitu kia tungati timwe nona hanini tugucokerie nona uhoro wa Mackenzie no tumeta bururi ucoke mwena umwe hande twe no ri kanithera thio kanitha ici makati maya ego thio tobie feji makati ndauga kati ti kanitha cult ucio horo kire mu rufio itatiga tuthomere mwirorerio uyu ndirakwira ni uhoro wina kiha makiria page 3 ya mutumia uretwo Olivia Naiseriani muthenya wa Sunday utuko jaga iria iragwo jaga ni kwendithi na jaga no ukorwo na nguo imwe ndithi ni uria waciarirwo akaruta nguo ciake ciothe agacoka koya kana gake ga kahi ngai agagathecanga na kahiu gugathecanga gwathecanga na kahiu agacoka akaria nyama cia kana kau tiga tiga na ndeto icio Njoroge ciaritoha acoka akoria atiriri orio niki tondu ira ni arakinyitie igoti-ini ri
araigire ati ni kurakara arakarite muno araigire ni murakaru muno ni muturire wake ni araigwa atari ni araigwa emenete ena miaka 24 na mwana omwe wa miaka 2 emena ai mwana agiukira ha kono wewe mena ri tiga bagera gitwarie mwana gwa suwe mwana wa muri yake kana gitware mwana children's home kana jetheane ndigikare nake akina atore boto atoro munyakore ndinaguo na ngera ngai ni wega ndinerorera toni ndiroragira video distressing ndiragira video tondu image yo wamekira maitho maku ndikauma ona nicio ndiragira ni maundu mothe nyona andu matambania tu video kwirorera nyamba kurora aria angi makeroreire marauga atia icon kido distressing icon bisha ya mundu akwite what ni mwana wake ari mwana wake arathecangire na arari ahigo ici nomo ndu arajia kuga ati na aroneka na none igoti-inĩ rĩ nĩ kairĩtu gake ona ti kahĩa aroragire nĩ kairĩtu karetwo Gloria Jerry tondũ nĩ mahĩtania na the minus fat taigua Kamau nĩ mahĩtania na ithe wa mwana rĩu orage abethi page 2 hanini tondũ page 2 rĩ kwĩ mũini wĩ ngumo mũno narikana rwa Calypso nake etagwo Harry Belafonte Harry Belafonte rĩ na no muthaki wa thenema cia thenema ni arakuire no ne gogo yo kuria no ne go eru uyu ngiuria andu ta wa irimu Kariuki Mrs Kariuki wa kuria kirara poni ngongu uria andu ta Jeanette Gatehiere medete nyimbo icio cia tene classics no makwire ni medete Harry Belafonte ici ni nyimbo ciendetwo muno na taru heru bora kireta Jamaica Farewell na Deo no do soketa we said no bari ni to kirege originally really one mundu uriko ni mundu leto Belafonte na niwe wari wa mbere gukorwo mundu muiru kuruga racial barriers gwetekerio kuinira athungu ndungiathire kuina ati ume haha ugathi kaina ati ugathi mugithi kuinira athungu tutare mugithi mwana uri ungi ni mugithi no ikare naguo geto ugakorwo gitao Harlem muikare geto na nyimbo no ni ahotire ni ndu wa kuina nyimbo njega nyimbo classic nyimbo iria citao classics ni ahotire gukuruga that barrier na tugakira ni njia andu ingi muno aria a miaka 50 na 60 50s and 60s these are people who medete moini uyu haya rest in peace Belafonte arakuria na miaka 96 yes akaturikia fio na page 10 na nenda tocia huko kwa nyuge koyoine tondu kuratue kore orari governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni mumwe wa Iria heka video ga Kenya na gakiwa ukwina ngoma guku ucio ni Murang'a auga ukwina ngoma Mwangi wa Iria Njoroge ri aumirite kumira na ngathiti irauga angithaka ugu arathaka oke na njira okete nayo ri is considered as the best bet ya gutuika Mount Kenya Kingpin ngathiti irauga tinia tondu kuratuka uko kwanyu mutie murage na Kingpin riu Mwangi wa Iria ne bangite no ramonire maundu-ini ma Azimio arathia kiroraga mahitia maria deputy president Rigathi wa Gachagua areka akagutha riu ni arathia akiendekaga muno arabatara indo agia na indo ri Mwangi wa Iria will be a force to reckon with come 2027 either eta mundu wa kurugama kana eta mundu wa gwethwo gwethera mundu kura cia Mugikuyu ni ariendeka muno ni ngathiti ro igatinie ni rugano rwandikitwo ni Ndungu wa Gachane na grado ria tarudara meri adore mara makutetwo haha ni aria matari mwena wa thirikari kana matasapotaga thirikari koguo riu no mone takwagya na another voice of dissent then wa Gikuyu na ngirora deputy president Rigathi wa Gachagua oigondo acokagirio ni Mwangi wa Iria no uguo tari hede Gachagua ni mwana wa Mau Gachagua Mwangi wa Iria akimucokeria akimura gutire mwana wa Mau wa radio ciana cia Mau itiaheirwo maira ta madio ciaheirwo mariko makokeria uguo kugiginya na guku gutie mwana wa Mau wa indo makwagiginya ni guku uguo ni siasa nikiona angiciurira niki tondu riri usipotele siasa kiricho iratuma
Kiria akeju to matote maundu maya. The reason wona agiciuria ni tondu riri ni personal interests. It's about personal interests. Siasa hii morio etaru twajiria Kiambu niko kwa koduo. Irage kono ndo siasa. Siasa ndungikira utari nacio Njoroge. Ni cira tuma kamutu kagera irikana kagie goro. Kaundu kangi ndona gekirirwo oga siasa. President wa America Joe Biden ni ararugama ringi. Ena miaka 8. Ena 2024 ri ni aracoka ndebe-ini akarugama na 81. He'll be 81 years old. Na magacindana na Trump nde gukoro gacira gake gatigukoroka gakimuthia acadego nake na ninjoke na munyui wa njohi twaria cia avocado mandiko macio maruga atiriri if knowledge can create problems it is not through ignorance that we can solve them. Taula if knowledge can create problems aiko uge no urehe mathina it is not through ignorance that we can solve them. Tutingihũthĩra ũrimũ kũnina mathina mau utia orogo dira Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni